Thikũ ĩmwe thutha wa bũrũri gũikia ihoya rĩakwa ya ngombo njerũ ya Eurobond ya mũigana wa ciringi birioni 234, thirikari nĩ ĩteteire ikinya rĩrĩ na kũrĩtũgĩria ta gũkorwo rĩonanĩtie mwĩhoko mũnene ũrĩa aigithia marĩ naguo na gũkũra gwa ũtonga wa bũrũri wa Kenya, ona thengia wa moritũ marĩa makoretwo magũmĩire bũrũri ma gũtharara gwa ũtonga wa bũrũri. Thirikari ĩcũngĩrĩirio gũtetera ngombo ĩno kumana na mũrũgamo ũrĩa ĩkoretwo naguo wa kũrũgamia kuoya kwa ngombo ciothe kuma mabũrũri ma nanja, ĩkiuga nĩ ĩkũhotithia bũrũri kũrĩha ngombo ingĩ igĩrĩ ta ici iria bũrũri ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrĩha mwaka ũyũ. Igũrũ rĩo, thirikari nĩ ĩhĩtũkĩtie kũgathĩkwo na kũhũthĩrwo kwa mĩtambo ya kĩrĩu mathukuru-inĩ mothe ma mũingĩ kwambĩrĩria ma mũthingi nginya ma yunivasĩtĩ, nĩguo kũhotithia thirikari kũng'ethanĩra na mathĩna marĩa makoretwo magũmĩire rũhonge rwa gĩthomo bũrũri-inĩ ta aciari kũrĩhio bithi makĩria, ũici wa kĩgĩna kĩrĩa thirikari ĩtũmaga mathukuru-inĩ hamwe na mangĩ. Watho ũyũ nĩ ona thengia wa itua rĩa igoti thikũ nini hĩtũku kũrũgamia ũrĩhi wa bithi mathukuru-inĩ mothe kũhĩtũkĩra mũtambo wa eCitizen. Rĩu wagwetererwo arĩ kana thirikari nĩ ĩgũtĩa watho ũyũ wa igoti kana ĩgũthiĩ na mbere na mũbango ũyũ. Kiumia gĩũkĩte ndundu ya minista nĩ igathiĩ keheri nĩguo gũthũrima ũruti wĩra wa minista, andĩki a karũ ũndũ ũmwe na honge cia thirikari mwaka-inĩ ũcio ũrathirire. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunyama.